nimefurahi kusema ya kwamba tariki 18 mweri wa Dithemba o mwaka ukoragwo ari muthenya wa kuririkana ndũrĩrĩ iria itiganĩirio na iria nini muno thĩinĩ wa thĩ, na bũrũri wa Kenya ndũnatigwo na thutha, kuria President William Ruto egũcemanĩtie na makĩria ma andũ 5,000 kuma ndũrĩrĩ-inĩ iria nini muno gũkũ bũrũri-inĩ na iria itirikĩtwo. Akiaria hĩndĩ igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi, President nĩanĩrĩire ndundu ya maminista nĩrĩkĩtie kũhĩtũkia mũtaratara wa kũramata mabataro ma andũ acio ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yendekithĩtie, na rĩu mũtaratara ũyũ ũtigarĩtie kũnengeranwo kũrĩ mbunge ya bũrũri warĩrĩrio na wahĩtũka ũtuĩke watho. This policy is the product of extensive nationwide consultations with communities, civil society, county governments and experts. It responds directly to the challenges acknowledged in this forum 2 years ago and establishes the institutional architecture we committed to build. He needs to take it like his personal child, move with it and make sure it is implemented to the letter. Nĩ athiĩte na mbere kuga wona mũtaratara ũyũ wahĩtũkio nĩ ũgũtema njĩra ya ũrĩa ndũrĩrĩ ici irĩkuruhanagio maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere wa bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Katika sera hii ambayo tutapeleka bunge, tumekubaliana ya kwamba katika kuajiri wafanyikazi wa serikali, kuajiri walimu na ile ajira yote inaendeshwa na Public Service Commission, tutaweka kwenye sheria. Sasa italazimika ya kwamba wale wachache katika taifa letu la Kenya lazima wajumuishwe kufuatana na sheria ya Kenya. Hamwe na maũndũ marĩa President eranĩire nĩ kũmbwo kwa rũhonge rwa mwanya rwa kũrũmbũiya mabataro ma andũ acio rũrĩa rũrĩkoragwo rungu rwa wabici yake, na ũhweranĩra gũthundũrwo gwa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 500 o mwaka kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga gũteithĩrĩria ciana ciao na basarĩ cia mathomo ma ikĩro ciothe gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Our constitution affirms our pride in ethnic, cultural, and religious diversity. Article 56 mandates the state to take firm affirmative action to ensure representation, protect culture, and guarantee equitable access to opportunities for minorities and marginalized communities. Okaida-inĩ kau President nĩathire na mbere gũkĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na mĩbango ya gũtwarithia bũrũri na mbere o tiga ũrĩa makagayana iturwa cia wathani na thirikari nĩguo megune o kĩũmbe. Now, friends, if the only plan you are walking around with is how to share a non-existent government, I don't know, 40% to this character, 20% to that character. Kwani nyinyi mnafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Ati serikali ni yenu, watu mmeketi chini kwa hoteli watu 10. Ati mtagawa serikali na sisi mamilioni hawa, serikali yetu iko wapi? This is a unit that has been left behind until he came to the presidency. He has created a unit which is working very closely with the chairmen of these communities and also the caucus whom we are here as a supporting agent. Your Excellency, this is not just a recognition. It's giving life and meaning to these people from these communities. Umekumbuka minority hadi umetupatia unity yetu specially pale KICC. Na ukatupatia secretary wetu ambaye ni Honorable Josephat Lowoi. Tunashukuru sana president wetu kwa sababu umetutambua na tunajua unatupenda. Na sisi pia tunakupenda sana president wetu na tunakupromise ya kwamba kura za minority Kenya nzima 2027 ni yako president wetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.